Nĩndĩramĩra mbembe kang'ima hua. Kang'ima mathaa matatũ. Mboco ndũrarĩmĩra. Atĩ mboco ona mboco ciona mbembe igũkũra nĩikũmenya bũrũri nĩgũkũra ũrakũra nacio ciũkĩranĩrĩra mũcikũrani hamwe. Nguruma nĩ bangi ũranyua atĩ mboco cikũranie na mbembe. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩruna thikũ icio ũratarĩria ũrĩa ũkwenda nĩ hana mũrikaguo. Ndĩrakuonire iyo ũthiĩte na gakũnia ũgakomaga mũgũnda. Hĩndĩ ĩyo ũikũrũkĩte na ngima ya iga. Wokire gũkũ kũrĩa tu gũtirĩ wĩra ũngĩruta. Koguo ũmĩa kĩmbembe kĩu kĩrĩnyaga kĩu nĩkuo ũracoka. Ndũgecirie gũtirĩ na andũ angĩ mangĩruta wĩra. Nĩndĩraya njogu ũrĩa ũtaheaga gĩtĩo. Nona gĩtĩo kĩu ũheaga njogu wagĩrĩirwo kũhe times 2. Tondũ nĩ ndĩrakũhe irio. Nĩ tũratindania nawe gũkũ. No ndũngĩhe. Ndũgetĩkĩre kũgutama. Ndũgetĩkĩre kũguta. Nĩ kũrĩa mwanutire. Kũndũ ndarĩaga kĩera-inĩ. Right now you are fired. You are fired. You are fired. You are fired. Ndĩreciria ũndũ ũngĩ ndũngĩona mũndũ wa kwandĩka gũkũ. Atĩ no wĩna ma nĩ ũkuona mũndũ ũrĩrĩhaga na thani ya irio. Ningĩ mũkũguta ndĩage kũ. Atĩrĩrĩ, ũreciria andũ a kũruta wĩra nĩ magĩte kũhunyũka. Andũ a kũruta wĩra makĩrĩ aingĩ mũno. Ũreciria nowe gũcoka ũkĩrĩnyaga na kũu na kĩmbĩmbĩ nĩ imwana nyingĩ mũno icihoyaga wĩra. Ngĩthiĩ na kũu Mwea. You are fired. You are fired. Niĩ ndĩkũrega nĩ ngũthiĩ no ndĩna ma ndũngĩona mũndũ tani mũndũ ũraruta wĩra ona atekũrora mbeca ona ndarenda mũcara ona ndarenda kĩ tondũ ndarĩ na andũ maramũrora. Rĩu wenda wati ũcoke ũthiĩ wethe mũndũ wĩna mawone mũndũ ũrerutĩra wĩra ũrĩhage na thani ya nda. By the way ngũrĩhaga na irio ndirĩ ndakũhe mũcara. Gĩtigu ngũkwĩrĩte you are fired. You are hired. Tiga harĩ mũgũtũma rĩrĩ pressure yakwa. Oire thimũ yakwa. Nĩrĩ ndiagũkanire kuoya thimũ yakwa. Nĩkĩ mũhũrĩtwo mbica na mũhiki ũcio na nĩguo mũthaka? Nĩ ũrĩ wahutio ũguo? Nĩkĩ rĩu woye. Ũrĩ wanyita ũguo? Aca we nĩkĩ rĩu nĩrĩ ndiagũkanirie kuoya thimũ yakwa. Muone rĩngĩ. Rehe ndĩmuone rĩngĩ mũhiki ũcio. Ona ndona ta ndĩ ndamuona. Rĩu no wakũhe rũtha rwa kuoya thimũ yakwa. Ũguo kũnjĩra ndĩthambe moko nĩgetha ũkahuye thimũ yakwa. Aca nĩ ũguo kwaragia gwatũ. Acha, ndingĩtigaga thimũ haha nawe ũkambĩrĩria kũmĩoya. Ona ndĩmĩoyaga ta rehe ndĩmuone. Ũcio nĩ ndĩ ndamuona. Wacoki wenda stress ikũnyite. Ĩno thimũ yakwa. Watinda wa kũmĩoyaga we. No tũkũhĩngĩcana. Kĩu nĩguo gĩgĩthaka. Njogu. Ona wake ũkĩrĩ mũthaka nĩ tiga rĩu nĩ marinda ta maya wĩkagĩra. Mũtumia gwakĩire gũtirĩ kĩndũ itakũheaga. Ugacoka ta wĩrore ũrĩa wĩtu ũgĩtagio gagũthira cukari waku no wambia kũhaica. Wahaicio nĩkĩ angĩkorwo nĩ mĩtugo wĩnayo. Ona wahaica nĩ tũkũgũra. Cukari waku na wahaica nĩ tũkũgũra. Wakwa ndũrahorerio nĩ cukari wa nduka. Mutumia uhiki ungi ono cio ngĩgũka mũirũ ũrĩmenya ti mũraika mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ mĩciĩ. Twire tumenye tũbange tene nyarari tinjiare mĩciĩ nĩ mĩritũ mũthurie gũtiga mũpake ng'orota aitagwo nĩ mĩhĩndo yakwa nĩ kangua gĩkunga kwa mĩindi mũtumia mũhiku nake ahĩngagwo nĩ ithuke magũrũ akĩrũga benji akinyĩrĩte kamwana kamakara mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ nĩ mĩritũ mĩciĩ no ndogonaga nĩ mĩritũ mĩciĩ.
Wanjoki. Hello. Pastor. Mbona ni agocwo? Niki ndaigua torarira. Muthuri njagwaregire gucenjia na thutha wa kumwarĩria pastor. Eka atia ningi muthuri? Ahiki nĩo aingĩte rĩu ena kĩhiki kĩngĩ kĩerũ gĩthaka pastor gĩtungu. Ati kĩhiki thimũ-inĩ. Haĩ kĩigana atia gĩkĩ? Gĩtiraiganĩra nginya thimũ. Gĩtiraiganĩra thimũ-inĩ. Ndorire thimũ-inĩ yake. Harĩa gwetuaga atĩ ararĩnĩ wajĩire ndikanamĩhutie no rĩu njiguire akĩaria ndaigua thauti ya mũtumia no we gwetuaga nĩ mũthuri araria nake. Nĩ kĩnene gũgũkĩrai. Kai tiga tu kai. Mĩciĩ anga nĩ ĩtuĩkĩte ya kũcererwo nĩ caitani wa thimũ. Tondũ rĩrĩ ona mũciĩ ũrĩa nyuma rĩ no thimũ. No kaĩ nawe rĩ ũrakĩoya thimũ ya mũthuri nĩkĩ? Curioso tene. Nĩo niĩ ndomire ndathiĩ ndahutia. Thimũ ici nĩ ithũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno. Niona ndiũĩ we ũgĩteithĩka atĩa rĩu tũgĩtũraga o mathimũ ũkaga kũmwarĩria na ndecenjia niĩ nĩguo ngeririe gũcenjia we ndaraigua. Nginya mathaa gĩũkaga o marĩa ma nduma. Rĩu niona ndakĩagĩra ngamũhoera gũtirĩ ũndũ. Tũgĩka atĩa? Asa we pastor. Tũgĩtũra ũguo twaragia nake. Thimũ no nginya ihutio rĩmwe na rĩmwe tondũ wakĩaga kũhutio gakĩmenya nakĩ rĩu ingĩkamenya nakĩ ararora na andũ ta acio. Asa thimũ no hihi once in a while no nginya tũgakĩhutia. Curiosity nĩ kega mũno kanini. Okay. Nĩ ũkũhota gũka ũmũthĩ? Njeterera nĩ njũkĩte tondũ ũhoro ũcio nĩ mũru biũ. Na rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico hĩndĩ ĩngĩ niĩ ndigagwĩta warie nake no gũthiĩ niĩ ngathiĩ ngĩnogete. Mũndũ aihũirie nguo mũtwe pastor na no mĩtugo. Ona ndarahe ciana gĩtĩo ciana 5. Nĩ ũgũkĩngũra. Okay. Nĩrĩa mũico tondũ rĩngĩ ndeta pastor agakora mĩrigo yakwa haha nja niĩ mũthuri mũgima na nginya ndangĩhe gĩtĩo. Nĩ mĩritũ mĩciĩ na ndogonaga nĩ mĩritũ mĩciĩ na ndogonaga nĩ mĩritũ mĩciĩ. Atĩrĩrĩ nĩ atĩa? Wega mũno mwanake. Ũrenda atĩa? Ndendaga kũingĩra mũciĩ ũyũ. Watũmwo nũ? Nĩ ngũkaga gũkũ. Atĩ ũgũtuĩka mũndũ atarĩ na appointment rĩu ndarigwo wokaga atĩa atarĩ ũndũ. Ona ti appointment ĩkuo. Nĩ ngũhũrĩirwo thimũ nĩ nyina wa Njoki. Anjĩra he kaũndũ arenda tũthondeke. Na Njogu akĩnjĩria gũkũ gũtikanaingĩre mũndũ. Njogu ũcio nĩguo wĩra wakwa. Njogu ona ti Njogu nyuma na bata nake. Nĩ ndĩrona wĩ mũtungatĩri. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ gũkũ gũtirĩ fellowship kana macakaya. Ũrenda atĩa haswa? Nginyia riboti ĩyo arĩ nĩ njoke ngũrehe. Mwanake ngũkaga mũciĩ ũyũ ĩ. Tondũ kwĩna ndaimono ndĩrahũrĩrwo ĩratuĩka ĩraingĩrire hwaĩ. Nĩ ũmĩiguĩte hihi? Ĩyo ya hwaĩ tĩ kĩũgwati. Ĩyo ndĩrakiuma mwaki. Nĩ woka gũkora namba imwe.
Iyo renda Bible ta ithano muthuri. Iyo renda Bible ta ithano na thuri moi Ngai athuri tana. Iyo ndireciria ndi ngumihota ni tondu njukite na authority ya kuma muci wa Matu-ini. Na ndukariganira muci ni ta mucere ni ngoma ona ni uguo urona ni ndiraigua kifundi na ta ndina mbiri hasi ya ndare ngaigua ngire gutahika na ngaigua ta ndina ngome ngira njema maita maingi ndiraigua kuhuta ni na uraigua ni urenda kuria muno na nduri mbeca mithembe yo na ringi ndakire uguo ngathimuna na ndiyogete Icio ciothe itigakutishe na itigakumakie nikio ndi haha ni tondu tugucikuma ciothe na ndigũthiĩ na koguo umwitikia niĩ ndĩ mwĩtĩkia na kanitha waku wĩtagwo atĩa nĩ ona ngoma nĩ igua rĩtwa kama karĩa kanitha ona tiga kũmakio nĩ kanitha ta atĩ hinya ũrĩa njũkĩte naguo ndiũkĩte na hinya wakwa njũkĩte na hinya ũrĩa wĩ igũrũ o nĩ mwĩto wa kuma na igũrũ rĩu ũkĩharĩrie tondũ gũkũ nĩ ngoma iria iguaga itukanĩte nginya ngoma cia thĩ nyũmũ ngoma cia iria-inĩ ngoma cia mĩtĩ igũrũ ciothe ci mũciĩ ũrĩkũ ci mũciĩ wĩharĩrie tĩ ngoma nini koguo ũkĩingĩra wĩharĩirie ũkambiriana nayo ona wĩharĩirie nginya ngundi nĩ cingatagwo na nginya ngundi toroho koguo nĩ ĩrabatara ngoma ũkorwo ũrĩte itiramakania tondũ ona itirabatara mbara itirabatara ngundi tutirũaga nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũkorwo wĩna hinya tũrũaga mbara cia kĩroho koguo nĩ ndĩretĩkia atĩ wona ndaingĩra mũciĩ ũyũ ndaimono nĩ ĩgũthiĩ na tungatĩri nĩ mũingĩhire mũno atungatĩri mũingĩhire ona Jesu akĩhũrire andũ kanitha-inĩ rĩrĩa onire mĩtugo ĩgĩthiũra gũtagĩrĩire ũndũ ũrĩa ũrĩho nĩ atĩrĩrĩ vainda witũ ta mũciĩ ũyũ nĩ ngoma ĩyo yengute na nĩ gũgwĩtĩkĩria wĩingĩre under one condition wĩingĩre specifically kũingata ngoma ĩyo tondũ njogu angĩũka akore maũndũ mangĩ mũciĩ ũyũ ona we ndiũĩ harĩa ũngĩgera ona ũngĩgeria kuga wĩ ndungata uge ũkĩ ndiũĩ njĩra ĩrĩa ũngĩgera tondũ ũngiuma ũmũtinangie njũkĩte nĩ ũndũ wa ngoma ĩyo na nĩ kuma aya reke ndĩgĩkume no oĩ nginya ndũgagĩikare mũno Oi, pastor. Kwega mũthenya gocwo. Amina. Ndwagĩka wega gũka ihinda rĩrĩa marĩagĩrĩire tondũ stress iria niĩ ndĩ nacio maũndũ marĩa nyonete nyũmba ĩno ngoma Ngai nĩacĩrĩte Tia kũmaka nĩkĩo ndoka oka tũhoe tondũ wanjĩtarĩ ngoma ndoka na authority karibu Asante. Pastor, gũkũ ngoma ũrĩa ũcerete rĩ ndiũĩ kana nĩ mwaki arakana mũtune Kai tũrarĩ haha na Wanjoki ira nĩ arokĩte gatene tiga ũguo rĩu tũrĩte na ngoma cia ũtukũ ngoma wake rĩu aroka kwĩna riũa ira aragĩũka ndĩragĩkena atĩ nĩ akinya tene kumbe oka na ngoma wa mũthenya pastor aretia cai ndĩramũrehera cai haha ũngĩmwĩkagĩrĩra cai rĩ aroya thimũ arahũrĩrwo aretuaga nĩ ya wĩra-inĩ na ndakuhĩrĩria gũthikĩrĩria ndĩraigua nĩ thauti ya mũhiki nowe aretua nĩ customer ngathikĩrĩria ũguo nĩwe ga-curiosity ga atumia ndĩraigua nĩ mũhiki biũ nake aretua atĩ nĩ mĩgũnda arendia anga nĩkĩ maũndũ maingĩ ndakĩmwĩra tondũ harakĩrĩ na kanyamũ ga kũrĩa ndĩramwĩra agĩthiĩ thambe moko ndĩ haha thimũ ngaigua ĩkĩnjĩta rĩtwa Wanjoki ndĩrakĩoya niĩ ndĩrarora thimũ pastor Kai kĩhiki gĩtungu ũguo na gĩtiraiganĩra thimũ ona nĩ gũzumu ndĩrazumaga ũũ ndĩkĩone gũthakara pastor nĩ ona kĩrĩa kĩrahe ngoro yakwa thĩna na ruo mũingĩ mapasta nĩ ũthaka ũrĩa wĩna mũhiki ũcio mũthaka mwerũ ona kũngĩra ona pastor ũngĩmuona ũguo ũramaka niĩ hano
Ikiero aigera njogu kiero oguo pastor. Ni ona ndarekaga ndimwigirire tiga oguo. Kumbe uguo. Ni ona ndarekaga ndimuhutie akomaga oguo akanjikania oguo. Tugithie handu ndimubuate o ndimukuhiriria agathie uguo. Kiu kiramu kikamwigirira okie. Ngoro yakwa ina ruo. Agikorwo acio ni wahiki njogu arorura na ukunja. Itekere na muthuri hau. Dire pastor dire no kauga thimu tutikahutie. No nginya ngahutia ngamenya tondu ai. Wasa. Thina waku nĩ kĩhiki kĩnene na gĩthaka. Kĩu. Ona tondũ gũtakĩrita thekagwo rĩ, hihi ndiũĩ kana nĩ ngũgĩtheka. Ndũngĩtheka pastor. Thimũ ya mũthuri nĩ twĩrĩgĩte kwaria nawe. Tukiuga thimũ ya cia thuri tiganai na thimũ cia thuri. Pastor ndũngiuga. Tondũ thimũ ya mũthuri nĩ mũndũ wa maũndũ maingĩ. Marĩkũ? Ahota gũkorwo ena biacara, ena arata wĩra-inĩ. No inyuĩ mwendaga kũrora thimũ. Onake angĩrora thimũ, nĩ wona ataroraga thimũ yaku. Naroraga na gũtirĩ kĩndũ ona yakwa ndĩrĩ password. Amba ũtige mĩciĩ mĩingĩ ũmũthĩ ũyũ ĩrathũkio nĩ thimũ. To gũkũ gwaku gwiki. Mĩciĩ mĩingĩ ĩrathũkio nĩ thimũ. Ucoke umenye curiosity no mutindaga mugita curiosity ya atumia niyo yoragire nyau. Nyau yakuire ni kumaka. Ii ndio na ukimaka. Taru tondu no wona kihiki kiega ri na nduwe ni wira uriku maruta na kihiki giki ri. We wona thimu tu ukahiukanda. Tabo tige egukwaja muthuri uyu. Pastor tondu woria wira ri. Kuigererwo kuguru no wira. Muthuri ukwaja. Ena kuu toro. Tabi wabe umwite nigetha twaragie nake. Thaa ici. Ndagika eno. Uko ni kuoneka kwina ndai muno imeretie hia. Eke ndimwite. Muthuri no toro. Tamutake cira toro na ng'amwa ya mundu. Tibu agika no toro. Kwani jana kulia daje? Kai. Mutosi no akujo. Kukunywa nakuo. Oi. Kani pasta. Oi. Wakana nukagyo. Haya. Kare pastor. Yo tucereire. Ndi mucereire. Mwathani agocwo. Kwega muno itha njoki. Uri okuwega. Ndi okuo. Ndeto ndina mataratoro. Nderwa ni pastor ni okire ni urenda kungeithia. Niguo. Otherwise ndukire na uru. Ndi na uru. No ukangukite kumucerera. Niguo. Ndikimuonaga. Tugikiaragia tumaundu tuiganona. Ya tukiona muturire kana gukiagira. Niguo. Na ni ndio kuo. Jesu ni amenyereire gwata mahinda-ini maya. Tondu ni Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro ya mutumia wakwa. Amen. Ati yao. Ya mutumia wakwa. Ndwagirwo ni gukorwo kiuga ngoro ya mutumia waku. Wagirwo ni witikire Jesu ucio. Nigetha ukarutaga wira wake. Karutaga wira wako thiini wa ngoro yaku. Nie kanitha makinjui ndathie ndutaga wira oro uguo ngamera andu muriega ni honokete Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro ya mutumia wakwa na no kuri maigaga ameni tondu mutumia na muthuri ni kindu giki acio nio magiguteaga mutumia kuhonoka ri muthuri no tahonokete ni urabatara witikire Jesu ucio nigetha waragie thiini wa ngoro yaku niguo ukoimbiraga na ngoro yaku no tikumbura na ngoro ya mutumia waku niguo kuguo kwina andu aingi maguthikagiriria no makoragwo morite otawe hujia biu benihini atiri iko guo ona nduri urenda kunjariria uru kana ni turi o njira-ini imwe asa ndaririkana atiriri nduhetwo nginya kindu nginywa ni ukunywa njohi shindwe katika jina la Yesu. Aya kai wina ngoma atiriri ihana atia
kai mucio uhana atia ndaririkana ndire ndirarĩo ko kurio mucio uyu wina ngoma njiru kai ngugaga nĩ nerotoma shidwe ruswa katika jina la Yesu. Kai ira wa Njoki ukuhana atia ni pole ni ndungata ya Ngai tanie unjire uhoro wa njohi kai ni mandura igirirwo ni mutumia guku kwina ngoma sorry ndaire nerotoma katika jina la Yesu na umirutite ku pole ndaire kabuyu riu nie ndire ngoma ikara kabuyu thiini ni tari ndirokira biu ni pastor ndiraria nake hotwo thiini wa ritwa ria Jesu ruswe pepo mbaya tokomea kai niyo na ndeka uguo ndigwiciragia ni pastor ndiraria nake nguona atari githinji njogu ndukire nguona atari githinji tukoragwo turi arata niwe ukahanga murie githinji ni ukunywa njohi riu nie ndehingisa ndaiga pastor ni ukunywa njohi pole ndire ndirokira njogu ndukire pole sana pastor wa Njoki pastor ndakireherwo kindu angikiria kana anywe pole tita ndirokira ni haria ndaire ira wa Njoki ngorathi ugithukaga pole sana Mesie emerito mesie ni umakitie muno itho wa Njoki niki ukigarurukite nie no ndioria Pastor karibu. asante one angikorwo no uke wire mutungatiri tani atikane ngonywa njohi anga tu skori niki kirathi na mbere hatire ati okugaga atia nuni ndamba kumaka ndukaigua kimaka micie ndu maundu maingi riu tano niguo ngwenda gukwira atiri guku ri ngoma uria wi guku ehandite ngoma uria guku arabatara hoerwo tondu ngoma acerete guku nginya ona agaka Akiriwe ngoma akite kioro guku nona ngoma athiete camp we no ete mundu ngoma riu ngoma akuite hama uria ndu mathiaga camp na nginya kioro agoka na kioro ni munjitire ina Njoki ndina matumeri riu we waria no yo warie ri ndiri undu nguigua te mutangieria mundu umwe kuo nigetha tweke atiriri kiambirire ngothiete atiriri pastor niye pastor kani niye niwe omwetire ndugikire njire kimwire pastor ni ndiriuga atiriri guku ri guku kwina ngoma sawa hatiri na thina rekiarie guku kwina ngoma ngoma ekuo ti hindi oka okire te no murehete guku pastor reke ngwire oyo muthuri oyo metugwere nayo onekirite ya ngoma pastor nona mutumia oyo mitugo iria enayo ambitio ni na ugicagi ta imagine mucie muthakae ucoke ukore mutumia hana o mundu nginya oguo akomaga icio na nguo ni abathari akomaga na nguo ta andu anduthi nginya hutagio uguo ndimuragie helmet iko tondu nayo tagikirite uhutagia ri tiga kuhenia pastor ni wega kuharia ma ndeke ndu turekiria kingo uri wahutia no ukaga we muri hinde we ngi ukimwira wega atiriri ira muthuri ucio no mwari ndagacoke guka utuku ira ndirokire thinacara na nuthu itari nginyu na ndiresa ukadireka uguo pastor nona uguo ndaguthu ndireta kindu ira na iyo vitu na nunua kwa hii nyumba lakini sipati umenunua nini ya mwisho ya mwisho umenunua shopping ndeka shopping ni kingo sukari no kiria kanua mutu omwe agora gasumbe kilo 5 mutu omwe sukari kwota ni mugukira njarie tutigukite bara na ndigukaga nyone mukirwa ni delivery ngukaga kuthikiriria thina hari urokira na riu we mundu arie hake we itha wa Njoki na nyina wa Njoki itikirai kwario mundu rita riake nigetha tumenye mahitia haria mari tugithondeke athikiririe tondu ni nguhurire thimu sawa pastor mitugole uyu enayo
no mukanirie no ke na thuri ya kanitha tondu ndaraigua pastor ogecagi uria enaguo ona ungikwa ogecagi wake muthiraga ni wandutire gecagi ndi wa gecagi urenda njaje ogecagi ndware we ndakora hende we njokete kanginya jona muka utie kondo nyitathiaga na ndonjeke njono we reke toria no muhoreire reke ndemwe nithe tiwe wa mwita guku ni gwaku ni gwito tiene mérito